Kĩharo gĩa gũthoithĩra arutwo makĩhumbwo thũmbĩ yunivasĩtĩ-inĩ ya JKUAT Juja kĩgarũrĩtwo na gũtuĩka kĩharo kĩa mathako matiganĩte. Arutani na aruti a wĩra thukuru-inĩ ũyũ makĩhũthĩra mahinda mao ũmũthĩ kwĩgangara arĩ ta njĩra ya kuonania ũrũmwe wao harĩ mũgomo ũrĩa wambĩkĩtwo nĩ arutani a yunivasĩtĩ cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Tuma na mathako tondu andu me mugomo na tutingĩikara tuigĩte andu handu hamwe, ũguo tuire nĩ tũrĩgĩa na mũthenya wa mathako o mũthenya tondu thirikari ndĩrĩra tũhe kĩrĩa twaiguanĩire nĩ magũtũrĩha mbeca 7.9 billion cia CBA ĩgĩtwaicainanĩire o 2020. Matongoretio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UASU Constantine Wesonga. Arutani aya maugĩte thirikari nĩ iroya mũgomo wao na ithako. Implement 2017, 2020, 2025, 2029 CBA and bank the money. Before the money hits your account, the strike will continue. This time I'm not going to write useless clauses of the CBA that the money will be paid on or before. Never submitted a substantive motion, and therefore our strike is legal, grounded in court, and even approved by the Attorney General. Simujipike makofi. Makiuga matigũcoka kĩrathi na ihenya na megũthiĩ na mbere na gũtabania mĩrũrũngano ona mĩnene makĩria nginyagia makaya mao mathikĩrĩrio. Nĩ tũra sympathize na arutwo ona aciari arĩa nĩ ũndũ wa ciana cia gũkorwo nĩ iracererwo hanini, no kĩrĩa ndingĩmera nĩ atĩ no tũraria na thirikari ona mũthĩ kwĩna mũcemanio tuone kana tũkũiguana, tondũ kwaria mona arutwo acio maragĩthoma nĩgetha moke mandĩkwo matuĩke arutani na angĩ mandĩkwo nĩ thirikari ĩngĩkorwo ndĩngĩgĩtĩĩa ũiguanĩro wao na aruti a wĩra hau nĩ mahĩtia. Arutani aya na aruti a wĩra a yunivasĩtĩ gũkũ bũrũri-inĩ merũmĩte keni na kuga matigũcoka wĩra nginyagia ministry ya gĩthomo ĩhingie kĩĩranĩro kĩao. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV thukuru-inĩ wa JKUAT Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.